Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ tũramũrĩka rũgano rwa mũndũrũme ũyũ. Hamarĩtwo njĩtagwo Robert Koge Mwangi na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ na gũkũ nĩ medium na ndanyitwo ti gũkũ ndarehirwo, ndatwarirwo industrial area for trial na ngĩcoka ngĩrehwo committee main nĩyo ĩno ĩ haha thutha witũ, na rĩu gũkũ nĩ committee medium. Rĩu nĩ gũtobora ndĩratobora kĩoho gĩakwa na ndĩkĩrutĩte kũraihu. Kũringana nake arauga nĩ mũhonoku akarĩkia. Mũtũrĩre wa mũndũ mũhonoku it's very easy, tondũ wa rĩrĩ ndũngĩkorwo wĩna stress, tondũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndeyũririe atĩrĩrĩ ndĩ thĩinĩ wake, why trust and worry? Koguo wĩ trust Ngai rĩ, worry inaondokanga na unamtrust na anakupatia that comfort. Niĩ ndanyitirwo 2011 na kũingĩra njera, ndanyitanĩire na andũ mahunjagia kanitha arĩa afungua enzangu na tukimake friends na ngĩhonoka o mwaka ũcio ndanyitirwo. I didn't waste time, ndiendire kũmenya nĩ atĩa, nikapatia na life yangu kwa God na through trial o kũu industrial area nĩndathire ngĩtuĩka chief usher wa njera ng'ima, na kumania na hau ũguo ngĩanjia nginya kũhunjia, na kwĩna maũndũ maingĩ njĩkĩte thĩinĩ wa kanitha, ta kwĩna mathomo maingĩ thomete ma theology up to diploma. Nĩ kũrora na hau thutha ngĩona tondũ ndiarĩ mũndũ mwega, kĩndũ kĩa mbere ndarĩ mũrebi na kũnyitwo nĩ ndetire kamũcamanio, na kwĩta kamũcamanio ngĩona nĩ wega, na nĩũĩ torĩa Proverbs 27:17 yugaga atĩrĩrĩ, as iron sharpens iron, a friend sharpens a friend. Nĩ ndanyitanire na andũ mahonokete na gũthianga nao ngĩcokera ngĩona mũtũrĩre ũrĩa ndaikaraga mbere rĩ ti mũtũrĩre mwega, na gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ no maica makwa gũthirĩra, ngĩtua itua o gĩkũhunjio niĩ ngĩneana mũtũrĩre wakwa kwĩ Ngai, na nĩ nyonete mũtũrĩre wakwa wĩ mwega kumania na hau. Njera nĩ kũrĩ Ngai tondũ God is omnipresent, gũtirĩ Ngai everywhere. Ona kwĩ mũrogi ũcio Ngai akoragwo kũu. Tiga nĩ ithuĩ twĩtukanagia tũkaingĩra maũndũ matarĩ mega. Na maũndũ maya matarĩ mega rĩ nĩ maũndũ ma kahinda kanini, nĩ maũndũ ma gũthira. No wĩkwa Ngai, maũndũ mothe nginya macio tũiguaga ngoro ĩkĩenda kana meciria maitũ tugakorwo tukĩrirĩria mothe nĩ ndĩkĩtie kũmenya Jehova enamo. Hihi nĩ ũndũ wa kũhonoka gwake kĩoho gĩake kĩaumire gũkuĩra njera nginya kuohwo mĩaka 7 tu, no ta kĩama kĩa mũndũ mũhonoku. Ndahukumĩirwo kũnyongwo, gũitwo, ngĩcoka ngĩtũma appeal na makĩnjoha 25 years, na rĩu ndarĩkagia 2040 tondũ ndahukumirwo 2015, na baadaye hĩndĩ ya maraga about reviews na kĩrĩ resentencing ngĩho mĩaka 7. Nĩkĩo gĩtũmi ndarehirwo gũkũ, tondũ kĩoho gĩakwa nĩ kĩa gũkũ, na kwĩna cioho ingĩ iria nene andũ matwaragwo committee main prison, na nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa Ngai anyonekanĩra through mahoya, nĩkĩo gĩtũmi ndĩ gũkũ ngĩrehwo kũndũ gũkũ. Hihi Koge ona ũhonokete ũguo nĩkĩ gĩakũrehire njera? Njereirwo kũndũ gũgwĩtwo Huruma, ngathomera Huruma na ngarerwo Huruma ĩno ya Nairobi, koguo gũtirĩ kĩndũ itoĩ ũhoro wa mwena wa taũni, na mũtũrĩre wakwa njuge ndiarĩ mwega oro ũguo tondũ to ũguo mũndũ ugaga atĩrĩrĩ wahota gũkorwo wĩ mwega no kũrĩa ũciarĩrwo nĩ itũra rĩũru, nĩ maũndũ marĩa marekĩka kũndũ kũrĩkũ. Yes, nĩguo ũiguaga atĩ good moral, bad character corrupt good moral. Andũ oru rĩ no macenjie mũndũ mũru, kana itũra rĩũru no rĩcenjie mũndũ mwega. Nĩ ndekorire ngĩruta wĩra wa, nĩ tondũ mawĩra nĩ magire by the way, nĩ ndekorire nĩ ngĩruta wĩra wa garbage collection na ngĩcagũrwo as chairman, na kũrĩ mũthenya ũmwe kĩroko o ũguo tũrutaga wĩra kwĩna imwana ciethanaga niĩ itakũmenya arĩa me thĩ wakwa. Kĩmwana kĩmwe gĩtagwo Kĩng'ori, kumbe atĩ nĩ kĩaiyĩtwo DVD na TV gwake,
na nimethaga kimwana kingi o kia mta ucio wa Huruma na tutiamenyaga nie as chairman ndiamenyaga na ni ndari mundu wa gukunda haria ndakundagira ri niho ndokire gwitwo ati uikarite handu haha uguo na imwana iria wandikite wira cirarwira kuria ni no njohi ndatigire ngitengera handu haria marwagira kwari broti thiini first floor na ngikora makirwa na through korwa kuo ni ndakorire umwe athecete uri ungi na kahiu na ngirakara muno na ngituanithia na ngira kimwana kiu gitire wira kumania na hau na ngikingata mwanake uyu wa guthecwo ri ni ahanyukirio thibitari na kwari kiroko thaa 4 uikinya thaa 9 ngeigua ati mwanake ni kiri atia ni akuire ni akua nie gutire kindu kia ndindikire ndiari na mutindeko ati no njure ntundu nie iguru na thi na nie ngoro-ini yakwa thiini ni ndiramenya gutiri undu njikite uria wathecanire na kahiu akimenya ati uria ni akua no kura orire he kugucoka guthia atia nie ndiko magituika agwika matanga ndirio kundu kuriku ndirio kundu kuu mwanake ari Mombaruya agitwarwo na kuria Busia magicoka magethaga mutheci na kahiu makimwaga maugire onani ni ndanyitanirie na mwanake uria utheca uyu kahiu na niguo ndekorire thiini wa njera kwari na andu mari area iyo tondu wa gutonya kuria broti maugire ati tondu turutaga nake wira ni twanyitanire nake kiria giatunyitanithirie ni undu turaruta wira na twarutaga wira nake ndi munene wao na ni atuika niora na ni dinora riu kura gwake ri nie ndikomenya kuria orera ndikomenya kuria thie na nie kwaga kura gwakwa ni undu ndiekite giko kiu aca twanyitirwo turi eri by the way my accused yetagwo Dickson Mbea onake ndi muira onake gutiri undu ekire twathiaga guteithura nake njera ino ya mini nie ni review itumite na ndikuga no review ni undu wa mahoya ni tuhoyaga guku muno riu we ohetwo miaka igana onake atwirirwo gikuo after review ona baadaye riu ni hindi arohirwo kihota giakwa no nake timuhore transfer goka guku ni ndirauma 23 mwisho no ndina mwihoko ndigukinya kuu yini tondu uria wandutire kioho-ini kiu kinene ri ndakomaga niguo turerwo ibuku-ini riake rauga atiriri Psalms 121 ndakomaga na ndacungaga kwoguo ni aramenya no ndiramuririra na ni akuhingura mirango very soon ni ngucoka gwi society na thie na muturire wakwa ona mbere no ti muturire toria wa mbere uyu arauga to gucenjia acenjetie no ni kugarurira mithiere yake kaimana niguo kwina aria mekire na kwina aria matekire nie ndirauga kiria gi thiini wakwa ntondu Biblia irauga atiriri know the truth and the truth shall set you free kuma magoigire thiini wakwa ni nditigagira kwaria maheni na ndingiaria maheni tondu wa riri ingiaria maheni ri ni mimi ndio itanidhuru no njaria maheni ngukenie kana ngenie mundu ungi no nie ni kwaria ma giko ni ndakuhiriirie no giko ndiekire tondu ona ingiakorire wa gwika giko kana gubanga ndingianyitirwo tondu ni ngiari na mentality ya gutuika ni ngura tondu ndiramenya thirikari iho ucio wathecanire ni orire o the same day arauga muturire wa njera ni muritoma kitu ya kwanza na wasalimia sana majeshi yote ya Huruma kwa sababu Huruma ni mali nimezaliwa na Huruma mzima tuseme Islando mzima ni watu wananijua kwa sababu tumepatana nao katika michezo. Mimi by the way katika ujunia wangu nimecheza boxing, tumekuwa tukipatana katika maclubs hata Kahawa Barracks, Wapish, Shauri, Okongo, Ololo huko kwote, Jeri, Palpal huko kwote. Kwa hivyo nataka kuambia mayouth kuna article naziandika na ni mambo ambayo nimepitia kuhusu drugs, violence na crime. Hailipi kuliko ujipige kifua mahali pale alafu unyang'anywe siku yako moja ifike miaka kama 10 hiyo nimekaa gerezani
uanze kuuliza I wish I knew. I wish I knew inakujaga baadaye, baada we kurealize ulianguka mtihani. Kwa hivyo nataka kuambia mayuta hapo wadogo, drugs sio mzuri. Nasema hivyo kwa nini? Utakuta wewe hata ulikuwa mtu mzuri sana, lakini umechukua na mwingine anavuta hii ama anakunywa hii. Baada ya hiyo unakuwa addicted. Baada ya kuwa addicted na una kakitu, haujaandikwa job, utaenda kufanya nini? Unakuwa violence kwa sababu ya ile taki niwagire kuruta roko mauaga kuruta roko, na baada ya kukua violence utaenda kuingia katika crime ili upate pesa na hata za kurudi kutoa hiyo lock, because umeingia katika addiction. Na hiyo addiction hauwezi kuicontrol, hauna hiyo pesa, hauna kazi, ulikataa kuandikwa ati kudunda mtaani. Unadunda mtaani na baadaye mulizika mtu juzi ametoka kwa crime, hamtaki kusoma, unapelekea mtu mwingine tissue gerezani, haujiulizi ni kwa nini yako gereza. Mnasema gani kuwekelewa? Kwani kwa hiyo mtaa peke yake yeye ndio ameekelewa? Ndio, hata kama yeye aliekelewa nini? Hiyo aliekelewa crime. Kwa hivyo crime sio mzuri. Kwa hivyo crime kuna mahali inaweza kufikisha. Crime kuna mahali inaweza kufikisha, niwaambie mandugu zangu, ukakuwa unalia katika brangeti na ujuage jana yako ikipita hautaiona tena. Kwa hivyo hata naweza waambiaje, future yako, forget about the past, live today, make your future. Na future yako utaitengenezaje? Utaitengeneza na leo. Kogea lishi vibaya. Yes. Kogea lishi vibaya ndio naona ako sahihi hapa, lakini sahihi hapa future yake itakuwa bright. Saida ikikai natakata nitatembea mtaani. Kitu ya kwanza hiyo, kuna mambo naandika ya kuhusu DVC. D stand for drugs, V stand for violence, C stand for crime. Na kwa nini nimeweka D mbele? D nitarudia tena, ni drugs. Drugs zinakuingiza katika hizi mambo mawili automatically. Unakuta labda utakuwa mlevi kwa sababu nimeka pale Capital. Wakati nilikuwa Capital Romande, nilikaa hivi chini nikaangalia, kwa sababu baada ya kuokoka nilianza, hata nimefanya counseling, niko na certificate ya counseling, watu kuingia na wa cancel pia kispiritual. Unakuta mtu wakati unamcancel ana open up, unamuuliza ni aje kulienda, ni violence kuhusu nani na nani, ni couples. 3/4 ya watu wako gereza ni kuhusu wife na yeye, ama yeye na mpango wa kando. Na hii mambo yote inaletwa labda juu ya drugs. Labda wewe uko na wife yako, haikuuza kwa nini umechelewa, inakuwa ni hapa. Kidogo kidogo anakufia kwa mkono yako, unakuja kukabajela, na ni kitu ungia solve, kurudisha tu politely, nimechelewa leo, nilitoa na Njogona aninunulie 2. Hivyo tu wewe unaanza vita. Kidogo anakufia katika mikono yako, unasema ati ningialijua, na kuna sheria Kenya lazima ifuate ili pia upande ile ingine ipate haki. Ena mwihoko ne kuma njera ica ikuhi, na kuma ena kothi ciake mutwe, ona gutuika ndegukora mutumia wake. Mutumia athire kukogi. Kuma ndanyitwo niiri ni ndakwira ndahonokire, na ni ndanjirie oro uguo ngithoma theology certificates uguo. Kuna mathomo maumaga nanja, kuna masomo kanisa zinaleta, watu tunasomea gerezani. Kwa sababu nafurahia pia gereza kwa sababu open gereza, yani open watu kuingiaga na kuleta masomo na kusaidia watu. Na hata kuna shule, kuna mambo mingi za kufanya. Mimi nikachagua kuokoka, baada ya kuokoka nikachagua kuna theology na nikaifanya kutoka certificate mpaka higher diploma. Nimefanya mambo mingi. Nimefanya pia soap making. Sasa mimi ni fundi, nimefanya grade ambayo ni ya mason, na nimefanya first aid. Nimefanya mambo mingi gerezani. Motumia kuigua ndekwo guoi ni ohire merigo na githie ndirona tugiethana tundu wa riri no ni acokire guka kundora ta miaka 3 ya rumande rukuigua ati ni ndaitwo ni akuire ngoro, na riu kuigua ni ahikire ri no riu ndingethi guthukia muciĩ wene, ndingethi kuingira muciĩ wene. As Proverbs says, Proverbs 19:14, mke mwenye busara anapatiwa na Mungu. You can inherit earthly things from your parents, but prudent wife comes from above. No nyende kwira anake
korwo mwamenya ona mucere kundu ta guku uguo ndungikenda itherũ ringi na tondu tutu twa kunyitana iyo tuike ati nwe kauzi wa itura ni uria urakihurirwo tharutia undu wa ungiurora muno ni tondu no ukore aingi muno me guku na ni itherũ riu riageire makiingira thiini wa njohi bangi tundu magika maundu twatumire marandi guku miturire yao andu mari na future nene ithukagira guku ugakora mundu miaka iria mingi amitera guku uguo ni no nyende kumutara na ndimwire woi thikiririai na muthikiririe muno gwenda mugie na gwiciria keri mucokanirie meciria manyu giai na kioneki nikigiragia mundu kuingira maundu-ini mana. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.